Wendia wa makadamia matari makonyoro wirikanite gukorwo ari ugwati munene na waya gucungiriria bururi hathara mu makoro mamo makoretwo makihuthika iganda-ini ta maguta. Anyiti itemi sector-ini ya wendia wa makadamia maugite andu aingi ni mekurwo ni mawira thutha wa guthingitha kwa iganda iria ikoretwo ikihuthira makoro ma makadamia ta maguta hari guthia indo itiganite. Riria twendia raw material itu hari na itumi nyingi muno na hari thina muingi muno tuonaga ta bururi kana ta arimi. Number 1, mawira ma ciana citu twendia raw material itu ndikuga ni twendia mawira ma ciana citu. Namba 2, turari ta bururi turonekaga turi andu marathondeka kana makaruta quality iria njega ya makadamia. Riu riria raw material itu yendetio the good quality igathi kuria nja ma factory maitu ni kuga ni tworaga factory iria ciena aigithia aitu a guku Kenya. Watho wa kwendia makadamia matari makonyoro wagathikirwo thutha wa thogora wa maguta thiini wa thi kugwa na ihinda-ini riri thogora wa maguta wi iguru iganda itiganite ikoretwo ikihocia hari makoro ma makadamia kunyihia thogora wa guthia indo itiganite. Kambuni ya twagweta haha nyingi na nituciui production yao isokete thi na mundu makarituha. Apart from that kwina andu metagwo transporters aigi nitugite kiriro andu ngimena makamena ngari haha transport hindi iria kwaga byproduct ya gutwara kuria kana ya gusafirisha andu cino koma makomaga ona andu amaguta o wenyewe amaturagira petrol na diesel na maka affectika ngauga atiriri uhoro uyu wa makadamia guthime insurance ni marugame. Anyiti itemi aya maugite kungikinya makoro ma makadamia ni mekwaga iganda nyingi cia gucokereria uhuthiri wa guthia indo itiganite undu uria ni ugwati hari maria maturigicirie mumite guthie na mbere na gutemwo. Riria cero yo yathie ni kuga ati ithui tubatie gucoka tondu andu aria no marikiumithagia na no marihuthagira mwaki tubatie gucoka mititu twambiririe kurenga miti itu na twarenga miti itu ungirora climatic change iria irari kuo summit irauga tuhande miti milioni 10 hari o mwaka no riu riria twatwara ikoro riria ringihuthika mwaki ri save go ni kuga turigethaga miti milioni 100 tukihanda milioni 10 uguo uhoro ucio ndungihoteka. Ni mahinyiriirie arimi kwa kwendia makadamia matari makonyore nja wa bururi niguo kugitira iganda bururi-ini kumana na hathara iria ikoretwo igicungiririo ni thogora wa iguru wa guthia indo itiganite. No hoe thirikari igigitire kambuni ici cia kuhinya maguta na iria cira process makadamia muno nigetha cithie na mbere na gutunengera uteithio uria ciratunengera teithio andu a animal feed. No jurie CS witu na tondu CS witu eho agitire andu aya mara process makadamia ni agitire iganda icio citu. Ni mendekithĩtie watho wa kwenda makadamia matari makonyoro yothie na mbere na kurutithio wira niguo kugitira iganda bururi-ini na kuongerera ikiro cia makadamia ma guku bururi-ini thoko-ini cia nanja. Kuma tauni-ini ya Thika kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Mathew Ndung'u.